Miario-ini kamiti ya githurano-IEBC oriri yerekeire kwambĩrĩrio thutha wa ngwatanĩro ya CORD na Jubilee kwĩiguithania mũng'ethanĩro rĩu na wanĩrĩire waya kwiyeheria miario-ini ĩyo kumana na gũikio ngono kwa bunge anana. We know that their intention is to divert attention from the issue of IEBC. We will not be diverted. Our attention will be clearly focused where it is. Our eyes are clearly on the ball. Senator Justin Muturi, abunge Moses Kuria na Junet Mohamed ni amwe aria maramuritwo miario-ini iyo iriratanyitwo gatagatĩ ka Jubilee na CORD igũrũ rĩa IEBC atatũcio aria amwe aria maikĩtio ngono na kũhingũrwo maikuruhanio na gũtambia miario ya mũkuna rumena. Kama CORD tumesimama imara. No Mukenya umwe kuma Bungoma Barasa Nyukuri niakinyitie irua giikaro-ini kia bunge kwendekithia kuhamurithio kwa kamiti ya githurano-IEBC. Nyukuri arenda bunge ya bũrũri kwendekithia kuri President Uhuru Kenyatta kwamũra kamiti ya mwanya guthuthuria makamishna kenda a kamiti ya IEBC. Spika wa bunge Justin Muturi niathĩte kamiti ya watho bunge-ini guthuthuria irua rĩu na gutamania riboti giikaro-ini kia bunge kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Riri nĩ rita rĩa kerĩ irua ta rĩu gukinyio giikaro-ini kia bunge thutha wa Wafula Buke gukinyia irua ta rĩu mwaka-inĩ wa 2014 rĩrĩa rĩacokire guteyanirio nĩ bunge. CORD ningĩ nĩ yandĩkĩire spika wa bunge Justin Muturi ĩkĩhĩta kweheria abunge ake kamiti-inĩ ya watho bunge-inĩ. No ciama nini cia kĩũteti nĩ ithĩtĩtie ngwatanĩro ciarĩ kumana na kwaga gũkuruhanio mĩario-inĩ ĩyo iria irathiĩ na mbere. Ciama icio ciugĩte cia gũkinyia cira igoti-inĩ kũgĩkinyanĩra atĩ itigũkuruhanio mĩario-inĩ ĩyo. We shall have no option but to go to court as political parties. We also want electoral reforms because we are the consumers of these reforms as political parties. Neither CORD nor Jubilee are registered political parties. They are coalitions and not registered political parties. Therefore, they cannot purport to be dialoguing on behalf of political parties. Atongoria a kĩndini arĩa makoretwo magĩtongoria mĩario ĩyo meranĩire mwĩhoko atĩ mĩario ĩyo nĩ kwambĩrĩrio ica ikuhĩ makĩenda mũtaratara wa hamwe gũkinywo gĩikaro-inĩ kĩa bunge gũkinyĩra mũthia wa kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.